Niĩ nĩngenagira wĩra wakwa nĩ kũmenya ndĩracemania na arĩmi marahe ũmenyo wa ũrĩmi wa kĩrĩu na mũno makĩria niĩ Nduma ta ĩno nĩ ũĩnditigaga nawe mũthenya wa mũthĩ no nyende tũkorwo ũkĩnjĩra hihi we no wende gũkorwo ũkĩrĩma Nduma ta ĩno tatũma SMS namba iria ũrona hau ũguo na nĩngũkorwo ngĩkũnyitithania na mũrĩmi ũyũ nĩgetha akorwo agĩcokia ciũria ciaku ciothe ingĩ ona ũngĩenda namba yake iga ibuku rĩaku hau nĩ gũkorwo agĩtũhe namba yake ũrĩa tũngĩmũnyita nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ũtaaramu ta ũyũ nĩgetha oke kũu gwaku akuonie ũrĩa ũngĩrĩma nawe ũkorwo ũgĩthondeka kĩng'otore. Kĩng'otore nĩkĩo tũrarĩrĩria ũrĩmi-inĩ witũ. Na kĩng'otore gĩkĩ nĩ ngwenda ũtũtarĩrie tũkuoya ihinda rĩigana atĩa gũkorwo kuma mũthenya ũrĩa twahanda mũngũrwa mwe ũrĩa twaũrehe harĩa kinya ũtuĩke nĩ wa gũtũhe mbeca. Okay, Nduma ĩno mũciri-rĩ, Nduma yothe ĩbataire gũthiĩ mĩeri 6 nĩgetha gũtuĩka nĩ yakũra na ũngĩenda kũmenya nĩ yakũra-rĩ mahuti omo menyewe-rĩ no marigoyaga makarega rĩngĩ matingĩkũra rĩngĩ no variety ĩno rĩ wega wayo Nduma ta rĩu Nduma iria cia tene rĩ ĩrĩ na mĩeri 2 ona mwana ĩko nĩ gũkwara kwa ndũngĩthiĩ ũmenja no mũrugĩire marũtũ no ĩno ĩna mĩeri 2 rĩ wĩcirie nĩ ũgwĩkora nĩ ũkũrugĩra andũ kana nĩ ũgũthiĩ kwendia rĩ na mũno ĩndĩka ĩna mĩeri 3 tondũ nao ĩgĩkorwo ĩrĩ nini ĩigwo thoko kana atimia ona nĩ maiga kĩrĩ-inĩ nĩ maiga shelf-inĩ ithiaga wiki mokaga nĩ yathũka no ĩkũrĩte kuma rĩu mĩeri 3 na nuthu nginyagia mĩeri 6 rĩ ĩgaikara meaning rĩu ngwenda kuga rĩ nĩ ĩkũraga na ihenya koguo no ũmĩendie na mĩeri 3 handũ ha gũbatĩra ĩrĩa yarĩ atĩ ya mĩeri 6. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩgia mũno arĩmi a Nduma reke tuge Nduma iria cia kĩenyenji kana cia gĩcenji nĩguo tũgũciĩta moigaga atĩ Nduma yakwa rĩ ndagetha ĩya mĩeri 2 rĩ mweri ũmwe ũkoragwo wĩ mũbuthu atĩ Nduma ĩyo ndĩngĩrĩka no Nduma yaku ũranjĩra atĩ ona ingĩikara ndĩgũthũka na ihenya nĩ thiri ya ũrĩmi ũyũ. Ũndũ wa mbere rĩ Nduma wa mbere variety njega tondũ ĩno na ya kĩandarĩ tondũ ĩno ya gũkũrũngo ona ũngĩthiĩ ũmĩtware handũ hena maĩ maingĩ rĩ mũmera ũcio ũtindimaga kaũndũ kona nĩ warega ndũrenda yani ũkona no ũtwara kũndũ kũrĩ igũrũ rĩ na handũ hamũrĩkwo reke nĩ tuge kariũa gatarĩ kaingĩ rĩ ũkona mũmera ũcio rĩ nĩ warahũka ũkũnjũrĩtie ũhoro wa kũgaca rĩ nĩ kũrehwo nĩ kaũndũ kamwe maĩ mangĩkorwo nĩ maingĩ na tĩri ũrĩa ũrĩho ndũratwara maĩ na kũrĩa thĩ kũrĩ tĩri ũkoraga maĩ no ũigaga maĩ mũno igũrũ ndikana wanyita makagwĩka atĩa makagũthi Nduma ĩyo rĩ nĩ ĩrĩgaca na mũno rĩ ciakĩenda kũndũ maĩ-inĩ nĩcio tuonaga rĩu igĩthiĩ kũgaca ĩno rĩ ngũrire ũndũ wa mbere nona na haha thĩrĩa ũigue ndakwĩra hena ndamu yumaga ũreke hanine thikũ 3 ahomagare gũtuĩka nĩ haingĩria maĩ rĩ nĩ hinya nĩ ũguo ũrĩa araingĩria maĩ no guo ĩrathũka ũguo arĩmi no kinya makorwo makĩrĩma kĩrĩu na tũrĩme kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkũrehera thendi ũranjĩra atĩ o ũrĩa ĩragaca o inji agaca ukamenya nĩ thendi iragaca na gũtikĩre mũndũ ũngĩenda mbeca ciake ikorwo ikĩgaca no tũrore gũkũ ndĩrona ũhandĩte mĩrĩo gũkũ rĩrĩa ũrakorwo ũkĩgayania gũkũ rĩ nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩgayania gũkũ we nĩ wagayania box ciaku ũrahanda mĩrĩo haha igũrũ. Mĩrĩo ũndũ wa mbere mũciri rĩ mĩrĩo nĩ ya gũtũma tĩri ndũkagwe mwena ũyũ na ndũkagwe na mwena tondũ Nduma ĩno twendaga ĩthiĩ ĩkũrĩte o ĩgĩkaga motion gũtirĩ motion na gathumu ire wana nĩ ciahoerera motion na gathumu kau ũkongera motion ĩngĩ na gathumu na haha kũhoerera nĩ kuga Nduma yaku ĩrathiĩ yambatĩte na mahuti marĩa rĩ no marathiĩ makĩbuthaga magĩtuĩkaga o ta thumu ndikana wanyita nyita hau kwanja handũ thendi ĩragwetwo rĩ nĩ hangenagia mũno na no twende kũmenyithia hihi mũndũ wĩ Nyĩrĩ taũni angĩkũnyita atĩa na tũkĩarĩrĩria tondũ mũthenya wa mũthĩ no tũrĩ marugĩra chips cia Nduma no nyende kũmenya ũtaaramu ta ũyũ rĩ we wonekaga kũ mũgũnda mũndũ akĩenda gũka gũcera oke eyonere hihi nĩ mũthomithagia arĩmi mangĩkorwo na gĩkundi nĩ mũmathomithagia nĩ ũkĩte andũ aingĩ kũrĩ andũ maumaga Mũrang'a moka tũkamathomithia kũrĩ mũndũ ũkaga onake we mwenye ũkona mũndũ nĩ oka na boda makuanĩte kũrĩ mũtimia wokaga kwĩrana na njerũ nĩ ngwendaga ũthomithie kaũndũ kegiĩ Nduma ngamũthomithia na ndirĩhagia tondũ nĩ nyonaga ũmenyete kaũndũ rĩ na nĩ rũciinĩ ngakorwo nani ngakorwo na kaũndũ kerũ na ũgathomithia na njigue ngenete rĩu nĩ ndĩmeraga andũ othe karibu. No nyende twarĩrĩrie mbeũ njĩthĩ
Beũ njĩthĩ makoretwo makiuga ithuĩ no twendire kũrĩma indo cia greenhouse na tũtiramera matikarĩme greenhouse na tũmeraga kaingĩ tũhũthĩre njĩra iria ciothe tũngĩhota gũthondeka. No indo ta ici nĩ indo irendekana mahoteli-inĩ manene, tũgĩthiĩ supermarket, nĩ indo ina mbia mũno na nĩ indo itarĩ na competition. We ũngĩmatara atĩa makore makĩingĩrĩra ũrĩmi ta ũyũ wa ndũma ta ici? Ũndũ wa mbere rĩ, harĩ kaũndũ gakoragwo karĩ kega, no ũrĩme ũrĩmi wĩna ngumo no ndũrĩ na mbeca. Nĩwanyita ĩno ndũma rĩ, wona ndĩ na cost ingĩ tiga ũgũre mweũ ũke wĩke onogo ndekĩte box ndiciĩkĩrĩte ũcoke ũhande mweũ waku, wĩra waku no gwĩkĩra mahuti. Ta imagine gwĩkĩraga maragara o ũguo tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũraria ũhoro wa mahuti, nĩ mahuti marĩa ng'ombe iregete kũrĩa ya ũkamarĩra gũkũ kamĩkĩra thĩinĩ mahuti marĩa me mũgũnda. Na maĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ motion ĩrĩ kuo rĩ, maĩ nĩ rita rĩmwe wiki, ũkahũra wega ũkona nĩ hatota ukebutira we ugathi Ndũmena njĩra we ona ndũrĩ wekora gũkũ atĩ na mbombo ũkĩmĩhũra ndawa. Nĩ rĩ mĩrimũ hihi? Ndũma ni radimi wĩrĩ nĩ koragwo na nĩ affectagwo nĩ red spider mite na kaingĩ affectagwo igĩthiĩ gũkũrĩrĩra ũkona mahuti macio rĩ, ũkona nĩ na nome harĩ ume ũkoragwo rĩ hwa tũngĩona gũkũ thĩ rĩ nĩ ũkuona. No cio rĩ ndũtũmaga atĩ ndũma atĩ twĩke atĩ ndĩgũkũra, tondũ yathi kwa affect hathiaga hakiumaga ithangũ rĩngĩ, koguo ndirĩ mĩrimũ na gũtinda atĩ ũkahũthĩra. Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩu nĩ rĩngĩ handũ hagĩkorwo hena huko, na ũngĩona nĩ wanũti handũ hena huko rĩ, tondũ kũhinga huko cigĩũkaga nĩ ũmĩtaimaga irima-inĩ rĩu ũkamĩkĩra maĩ na ndĩgacoka hau rĩngĩ. Ategia huko haha mena kĩbarũa moke haha matege huko tũtigakorwo ikĩrĩa ũranjĩra nĩ ndora na tũtirenda itherũ, ndikwenda itherũ na ndora itũ. Na no nyende hihi atumia nao ũrĩmi-inĩ nĩ twendaga gũkorwo tũkĩmagucĩrĩria, tũkĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ, tũgucĩrĩria atumia marauga tũtirĩ na mĩgũnda mĩnene, enaga kitchen garden, agwĩka atĩa kana ũkũmũthomithia eke atĩa? Niĩ ona kerĩ kĩrĩa ingĩmwĩra no ethe mũkaro ka fiti 1.5 wakorwo nĩ thutha wa nyũmba, na haraihu nĩ ũndũ wa rwagĩ rutigagĩũke, na akĩ-make sure atĩ handũ ndũma ĩreka ũrĩa fiti 1 na fiti igĩrĩ na thĩ enje kamũkaro wega, ahande mĩeũ yake harĩa, mahuti marĩa hataga nja ma mĩtĩrĩ ĩrĩ hau kuhĩ mĩkĩma na kĩnĩ oke amekĩre, maria marĩa marĩ mũgũnda nĩ amatemange nĩ oke amekĩre, ho no wathira. Nĩ ona ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno rĩ, atĩ mĩgũnda yaga kwarama rĩ, tũthiĩ na thĩ na tũthiĩ na igũrũ, ithuĩ tũkorwo tũgĩthondeka thendi citũ. Nĩ tũkorwo na tũkĩrora ũhoro wa thirikari nacio, tũtiendaga gũcitigana thutha. Thirikari nao mangĩka atĩa kũnyitithania andũ makorwo makĩbomu ikundi cia gũkorwo magĩthondekera andũ mateno rĩ, ĩkauma twagĩrĩkia kũmĩgetha magathiĩ magathondeka chips, magapackage, magathondeka crisp cia andũ maigoro mũno. Na ndĩramenyithio atĩ ona itiumaga bũrũri wa Kenya no ũhote gwĩthondekera crisp ta ici. Thirikari tũngĩka atĩa, atongoria arĩa tũrathurire tũngĩka atĩa tũnyitane? Ũndũ wothe rĩ, njugaga mũtongoria agĩaga na kaũndũ kamwĩgie nĩ gũkorwo nĩ mwamwĩra, koguo angĩrwo ũrĩa wothe angĩrwo na mũmũhe na kũgĩe na andũ mena ũgĩ, tondũ twĩna andũ aingĩ mena ũgĩ mũingĩ, kũrĩ mũndũ wĩka marketing. Niĩ twacemanire nawe Facebook-inĩ, ũhũthĩri wa mitandao ya kĩrĩu, gũthondeka thoko, kũmenya variety ici njerũ, twarĩria andũ kinya andũ arĩa akũrũ tũkũhũthĩra njĩra ici atĩa, tũkinyĩre mwendia, tũkinyĩre mũgũri, tũnyitithanie arĩmi. Njĩra ĩrĩa tũngĩka rĩ, ũndũ uga rĩ, thimũ nĩ njega. Kũringana rĩu andũ aingĩ rĩu nĩ ndegito mũno, ona mũndũ wa mĩaka kuma 60 gũcoka na thĩ nĩ aramenya kũgĩka ũrĩa. Nguga mũno atĩrĩrĩ, nĩ andũ gũteithania andũ, kana mũteime mũrĩ, kana mũkorwo mwĩna andũ mwĩna wa kontani nĩ mbaga ndũma, Kamau nĩ arĩmaga na Chege nĩ arĩmaga rĩ, tũgerie kũnyitana tũrĩ ngurubu, nao arĩ ngurubu ĩyo rĩ, tũrĩ andũ mangĩhota gũtũmaketi. Kwĩna anake maumĩte university marĩ ithomo irĩ igũrũ mũno, wakorwo nĩ wĩkĩte marketing rĩ, twĩna kĩndũ gĩkĩ no kĩa andũ bario, wakorwo nĩ ta gũcinwo kana gĩthondekwo kĩndũ kĩngĩ. Rĩu maguta macio no nĩgetha ndũma ĩno ĩtuĩke nĩ ya gũthiĩ thoko rĩ, maragara marĩa nĩ makũra kana mweũ ũrĩa nĩ woneka nĩ mũkũrũ biũ, tũkũmĩgetha atĩa nĩgetha mweũ ũrĩa tũgũtiga rĩ naguo tũũcokie mũgũnda, tondũ ũranjĩra atĩ nĩ cycle ĩthiaga na ĩgathiũrũrũka rĩngĩ na rĩngĩ, tũkũgetha wega atĩa, tũkũmĩtinia atĩa, tũkũmĩcokia ũrĩa atĩa? Nyambe ngwĩra mũciri rĩ, ndũma ĩyo nĩ tondũ ndĩkoragwo tita ici cia mũtaro cia kwenjerwo rĩ, ya mĩeri 6 rĩ nĩwonaga nĩ ambĩrĩria mahuti nĩ mambĩrĩria kũmagara, nĩ mambĩrĩria kũhoha. No rĩu ĩrĩ mĩeri ĩna rĩ, kũhukũria nĩ hakũringana ũrenda ĩkorwo ĩigana atĩa, na tondũ ndĩnyitĩrĩtie ti kwenjerwo yenjeretwo rĩ, no kũmĩnyita ũmĩnyitaga ũkamĩgucia. Wona wamĩgucia rĩ, harĩa gĩtina-inĩ rĩ, ũkarenga ndũma yaku.
ungi naguo mwe ungi watigwo na uko rugongo uwi na mahuti ri ukaruta mahuti ukamaigira riua thiku 3 mwe waku ri ukaucokio handu hariku uguo na uguo na nduma ici iho nduma iho thoko iho kira kiragiria tuthondeke mbeca nikio ki no guta ndukwendekana ni no nyende twaririe mundu uratwirorera tumwire au kunyita atia Facebook au kunyita atia ona WhatsApp urajira wikuo ukiendia nduma au kunyita atia na thimu yaku na ihenya nigetha tukorwo tukinyitanira urimi namba ya kwa thimu ni 0711 500 966 na Facebook ni ri nukunyona Dirago Zero ya na tugakena muno ni gwitikira na nie nduma yakwa ndiratiga na urajira he nduma ingi unjikire na icio tutikwamba kumonia mundu enda kuona akunyitanire nawe nake ni akumenya maundu maya na tugakena muno na ni tugucoka o ringi ni turona mugunda waku uyurite utonga munene ma na mwiroreri wakwa nie ni ngoragwo ngikena ngiruta wira uria ndutaga tondu ndirerwo undu wa bata gukorwo ukigacira wira-ini waku ni kwamba kuwitikira na kuwenda we ni wendete wira waku nie ni nyendete wira wakwa wa urimi na gukunyitirania na ataramu muno makiria ukorwo ukigacira nigetha tuthereme hamwe itago Mucirie FM Murimi Digital Kayu ka Murimi ni turiceraga o gwaku onawe taranirie na ithui tugucera gwaku twaranirie nawe tumenyithie arimi angiri wikaga ate nigetha uthereme ndukirarie thayu.